ũiguano matũra mothe gũtigaitĩke thakame ũrĩa ng'aragu ĩrĩ ng'aragu ĩrothira ũtũhe mbura ya kĩmera ũtũhe mbura ya gũkũria irio atongoria mahe wendo na thayũ kwage mũndũ ũngĩka ũrĩa ũngĩ ũru makanitha magwĩte na mana roho athuri macirage cira wa kĩhoto atumia marerage ciana na wendo na arĩmi na ahũri a biacara marathimĩrwo mawĩra mao nĩkĩo rĩu twamũra ngonia ici nĩgetha tũgũcokere na tuonanie wendo waku rĩu nĩtũgwĩtĩte Ngai mũigua wa mahoya nĩtũgwĩtĩte Ngai wĩ mũigua we Ngai mwene muoyo Ngai mwene hinya wothe Ngai mwene ũhoti wothe we wĩtĩkagĩra ũgĩthaithwo nĩ ndungata ĩtĩkĩra mahoya maya twamũra ngonia ici namo ikĩhutĩrĩrio nĩ ũrĩa ũkwĩhutĩrĩria mathĩna make marokinya mũthia mathĩna ma bũrũri witũ marokinya mũthia kĩrumi kĩngĩkorwo kiumĩte bũrũri ũyũ thutha kĩrokinya mũthia kuma ũmũthĩ nĩkĩo rĩu ndathaithanĩrĩra matũũra mothe ndathaithanĩrĩra itonga cia bũrũri ũyũ ndathaithanĩrĩra atongoria bũrũri ũyũ njamba cia ita cia bũrũri ũyũ ciama ciothe nĩtwaciathĩrĩra wega waku nĩkĩo rĩu tũkwĩhumba ngonia ici twaciamũra na twacitheria ciatuĩka nguo cia mahoya cia kuonania ũheri na wĩnyihia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru rĩu ici nĩ nguo cia gũthaitha Ngai na arĩa megũciĩhumba roho wa Mwathani ũgĩe igũrũ rĩao tũhoe Ngai na mana roho tũmũgoce na mana kĩgongona nake atuĩkĩre gũtũigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mũndũ ũraigua ũrai Ngai witũ rũhĩ wega nĩgetha tũthikĩre tũthiĩ na mbere tũmũgũrĩre rũhĩ rwega Ngai mwene hinya wothe tũcoke kĩmani tuohorere ngonia icio mũndũ wĩna wendo wa gũthaitha Ngai ũtarĩ kũringĩrĩrio eke ũũ tũgwĩka ũmũthĩ ũraigua nĩigua ena kĩhoto he ciugo angĩoha ngonia ici nacio ekĩre ere Ngai tũkĩamba kũingĩra kĩgoco-inĩ twĩnacio tũgoce Ngai tũmũthathaiye etĩkĩrie gũikũrũkia roho wa kĩgongona kĩa ũmũthĩ magongona ma nduma makinye mũthia thayũ na ũiguano igĩe bũrũri-inĩ witũ rĩu kiugo gĩkĩ kĩrauga atĩrĩrĩ haha gũkena nĩ mũndũ ũrĩa we wĩthurĩire ũkamũthengereria nĩgetha atũre nja yaku nyũmba yaku nĩtũrĩhũnagio wega wayo o kũu gũtheru o kũu hekarũ-inĩ yaku ũtukũ wa ũmũthĩ mũndũ wĩ hekarũ-inĩ ĩno nĩarĩhũnagio wega wa Ngai mũndũ wĩ hekarũ-inĩ ĩno ndwari nĩ igũkinya mũthia mũndũ wĩ hekarũ-inĩ ĩno mathĩna make no makinye mũthia maina ũkawoe rĩaku na ũnjoere rĩakwa wa thiomo rĩu kuma hau tũkĩingĩra kĩgoco-inĩ makunia twakĩmamũra na kĩrĩa tũkamũra gũkũ thĩ ona igũrũ ugai nĩ kĩamũre kĩrĩa tũkamũra gũkũ thĩ rĩu mũndũ ũraigua ti mũndũ ũraringĩrĩrio we ũraigua kwĩna kĩhoto wĩke ũndũ ũyũ tũtiragwatha na tũtirakũringĩrĩria rĩu mũthamaki nĩatigire nguo ciake na etĩkĩra kwĩhumba nguo ĩyo Ngai akĩricũkwo ericũkwo bũrũri wa Nineve ũkĩrathimwo Jona akĩigua nĩ kwagĩa thĩna tondũ ũrĩa eciragia nĩekuona tiguo onire onaguo arĩa maretereire bũrũri ũyũ ũgĩe thĩna nĩ ũndũ wa ngonia ici tũkwĩhumba mũthenya wa ũmũthĩ no marĩcinwo ihara ta Jona monete Ngai akĩeheria ũitangi wa thakame bũrũri-inĩ monete Ngai akĩnina mbara bũrũri-inĩ ona ngarari iria ciĩ bũrũri-inĩ ũyũ rĩu nĩ tũkuga nĩ igũthira tondũ rĩu Ngai witũ nĩegũtwehereria ing'ũki na atwehererie thogothogo na ngarari kũgĩe ũiguano bũrũri-inĩ arĩa mainaga nĩ mangĩranguhĩrĩria na ũndũ ũini nĩguo wĩtaga roho wa ihoya Kĩmani Rĩu tũrauga andũ moke we ũraigua akorwo ũrĩa tũigana haha tũciĩkĩre ciathira tũgĩtie ingĩ tondũ ici nĩ nguo cia makũnia na icio kawaida kece ĩyo ĩngĩ tũtiĩkĩte ũũ no Ngai athanĩte ũũ na akaheana mbia ngũnia ici cigũrwo na itumwo kuoneke roho wa wĩnyerekia. Rĩu tũkũrũga mwaka ũyũ tuge korona ĩrĩa ĩratũgiĩte 2020 na 2021 ndĩtũgia rĩngĩ. Ũmũyũ ũkinyĩrĩirie andũ a bũrũri ũyũ ndũkũmanyarira rĩngĩ tũtigũikara thĩ nyũmũ rĩngĩ tũrĩikaraga thĩ ĩna ũigũ na ĩna maĩ andũ marĩrĩaga na makanyua na thayũ bũrũri ũtekuoneka icanjama cia thĩna kũrĩonekaga icanjama cia ũrĩa Ngai ekĩte tondũ wa igongona rĩrĩ tũraruta mũthenya wa ũmũthĩ tũrauga atĩ Ngai mũhinya wothe nĩ aratũhingĩria ciĩranĩro citũ. Rĩu ona ndakĩona gwacenjia itu rĩa gĩcenjia na roho wa Ngai wĩ handũ haha na mũraika wa thayũ wĩ handũ haha. Rĩu nĩ twacenjia mũikarĩre wa ndũire rĩu twĩna ma na roho na ũũ tũreka Ngai nĩ ekwĩgocithia na ithuĩ na Ngai nĩ egwĩtĩkĩra magongona maitũ. Ni lazima anga ibadilike tuonyeshane ukarimu wa Bwana na fadhili za Bwana. Utukufu wa Bwana u mahala hapa. Tumebadilisha anga ya Nairobi. Nairobi hatutateseka tena, biashara hazitaathirika tena, maafa hayataonekana tena. Tumetabiria kwamba Yesu ni Bwana na Yesu ni mshindi wa washindi na tu zaidi ya washindi. Katika jina la Yesu tunatangaza tumevaa mangunia haya tuonyeshane ushindi wa Mungu wetu, na Mungu asiyeshindwa atakavyo ndivyo atendavyo. Na ũguo nĩguo tũrauga ũtukũ wa ũmũthĩ anga yakuo nawe nĩ yacenjia ĩrocokie mũtũrĩre wakwa nĩ wacenjia na rĩu nĩngũwarĩria mũtũrĩre mwerũ. Thũ iria irahotaga kuma ũmũthĩ itindoria mathĩna marĩa maranyumaga thutha kuma ũmũthĩ ti makwa na ũira ũyũ nĩ ũgũcenjia anga yakwa ũira ũyũ nĩ ũgũcenjia mũtũrĩre wakwa na ũũ nĩguo Ngai augĩte. Makũnia nĩ maigua haha tu ũrĩa aigua nĩ arenda mũigua mwĩriri ũkwĩrira nĩ erire rĩu reke tuge atĩrĩrĩ nĩ ũkĩrira aca ndingĩrira nĩ ũkĩrira